gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ mwĩroreri na ũmũthĩ twĩna ũira wa Jeba no akũrĩa Kĩrĩnyaga andũ ma Kĩrĩnyaga magethike nda mageithio rĩngĩ Kĩrĩnyaga ha gwĩtagwo Kĩmunye nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩmunye ta Josiah nake ũronake is a great athlete na Doreen twĩnake na tũraheo rũgano rwa Jeff ũrĩa ahotete ku overcome kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kumana na ũhoro wa mazoezi. Ngĩingĩra KU ngĩmenya irabu ngĩmenya strip clubs ngĩmenya gũpatĩ so as fate had it ngĩkĩremwo gũthoma tondũ rĩu ndĩkũgĩa mathaa ma gũthiĩ kĩrathi ndĩkũgĩa mathaa ma mathomo tondũ ndĩrokĩra kĩroko the first thing ndĩreciria nĩ ũrĩa ngũruta roko kana kũrĩa ngũruta mĩraa kana bangi by that time ndatũmagĩra njohi mĩraa bangi na thigara. Baba wakwa akĩnjũria nĩkĩ ũtaratwĩta graduation na ngĩkĩmeta graduation ngĩmathondekera graduation yao fake ma nawe kawe mafiete nĩ atĩa That's 17 At 17 no 2015 now ndaingĩrĩte 2011 by that time I was about 21 but that was the beginning of my downfall tondũ guilt nĩ yoka igũrũ rĩu mbere ya bau nĩ ndabotaga gũkoma at least ona ngokĩra at least ona okorwo nĩ mathaa 3 mbere ya ngambia kũnyua no after that ndiabotaga gũkoma yarĩ nginya nyue njobi nginya thiĩ blackout na arĩa ngũkĩrĩria kĩongo no nginya kũngĩakoragwo na njobi kana bangi just ndikecirie mũtũrĩre wakwa. That was 2016 na ngĩambia kũigua kwĩyũraga tondũ nĩ ndarigagwa what will become my life na ũrĩa ndakĩhenetie andũ gũteathiaga wega so ngĩkara ũgu to a point I was even hopeless mind you nĩ ndĩratũmĩrwo mbeca cia rent na pocket money no ndingĩbota kũrĩba tondũ ya lifestyle icio I need heavy input of drugs and alcohol. Rĩu 2018 nĩrĩo aciari monire ndĩbakuhĩ gũkua so my father devised a way akĩndwara rehab involuntarily so the same 2018 day rehab mũciari nĩ agĩũkire na akĩnjokerera akĩnjĩra tondũ degree yaku ũkĩrona yo wĩra ũrĩa ũrobo yabindire rĩu ndwĩke honest ngĩmwĩra degree icu wĩnayo nyũmba te ama ona graduation icu mokire ĩtĩarĩ ama no kwaria ndeto icu ũboro wa makuma mũthenya ũcu no acenjirie life yakwa mũno tondũ yes I saw my dad cry even my mom nĩ marĩrire yarĩ ruo tondũ hĩndĩ ĩyo metĩte andũ othe a gĩcagi you can imagine na kanitha ya mama mũtungatĩri nĩ ahoithirie graduation ai na atumia kũngua juju mwana keto ũyũ babonire kũ atĩ degree teno maũndũ acio nĩ manduraga mũno raici nĩ ndĩratheka no back then ndamĩkĩre KU na hau na matimenye atĩ wetirwo rĩtwa nũ kangwĩre graduation yambagia 8:30 ndamerire moke 10:30 number 1 nĩ ndamenyaga nĩ mekwaga space number 2 nĩ ndamenyaga kwĩna no gwĩ tata wakwa akinyĩte tene na arĩ na ciana igĩrĩ kamwe karĩ karwaru karĩraga mũno ndaumĩte kũmuona akĩmbũra thimũ marĩ gũkũ graduation square thĩinĩ wĩkũ ngeumithio ũgu na kagaun haĩte kagaun ngathi I think not kwĩna rĩtwa Jafeth rĩa gwetirwo ngiuga tata uga atĩrĩrĩ na ndiua wagwetwa ngĩmwĩra nĩ waigua nawe nĩ waigua make sure andũ makinya ndĩraigua maithe kamokĩte ũmere nĩ waigua rĩtwa rĩa rĩu ndarĩ covered. That morning I was very drunk ndiahotaga gwĩkara sober na that night nĩamenya wĩ mũrĩu heni ananjũria ngamwĩra ndĩkĩbetũkĩte kĩgeranio mũrenda atĩa nĩ gĩkeno no nginya nga celebrate kĩndũ kĩandeithirie 2015 nĩ kwagĩa thĩna wa internet andũ meminge ba mũndũ angĩririkana rĩu wageragia kũingĩra website ya KU no kera hangi na nĩ ndamenya nĩ ĩrahangi ngamwĩra nĩ thimũ kũgũra ingĩ so I got in the clear na by the time they realized website no yengenyendirie ĩrĩa rĩrĩ editing nĩ rĩrĩkũ ibuku rĩrĩ rigagĩrĩrwa graduation square kĩroko andũ makĩingĩra so
yabataraga gukorwo na mundu thiini agakubere yake ugatumana rioke is the way they do marutanie wega arafu mekire ga page no mandetera ni ndonaga mundu angirora wega no anyitwe no riu wareka kwa andu mega na maronia mundu riritwa ni ndu iwe Wete. Othiete. So that was it, but it was the beginning of my downfall then. Na aria ndambiriria riu gukirira ringi ni baria nda confess rengetikira mbere aciari makwa ngimera ni ndamubenirie nyu tikunyitwo ndanyitirwe nikumera ndamerire na yari na oka umwe ni matekire sometimes, in fact ni mathire mucie magioka after a month makinjira ni twakwobera our son, we just want our son back. Then no matirire andu itura atene maheni manjirire icio ni story yakwa ngabeana riria ngenda riu ni andu atiura no ni maigua ni maigua riu ni maigua no riu gugika ate gugika ate na ni mwake ni supportire buria mwana supportire no baadaye riu after that tondu ni ndeuragia why I was behaving like that tondu generally I'm a calm person ndacokire ngithigika counseling psychology ya mariu na ngika maundu ma addiction counseling ya uboro wa ma KU bado no ndathire St Paul's for the counseling psychology one kwi program mekaga Kirinyaga na ngithi ngika diploma ya addiction science sigire. In fact a few years later ndagire graduation igire cia uboro wa ma no my dad ndo goteo kire tondo aririkana wewe wambira othi ndugo tutumira mbisa so all said and done. Yes. Ni wahota you know tondu kwaria ma twi youth haha youth thuri ni ithu youth fio and I can see we are millennial ne hotire gwika ati ne hotire no hotiga gucogotha iritu kaune ka story kange tondu uboro wa iritu menya wa kiambiririo tene ebinda riri ndirakwira ndi miaka 14 15 16 kugeria go 15. One of the things that happens umenya nginya sexuality yakwa no iragikura ni ndakiambitie kuona pornography kukimenya maundu ma brothels strip clubs leo lita baadaye na of course kwari na mitugo ndekaga ya go 15 tu na kuigwa wega yani kuigwa mimi ni mnoma nili unaona hiyo that was there. Now of course immediately after rehab runo atika kunywa njovi gutima dawa za kulevya riu karibido nigokaga kaba ni direct exercise wewe ngoso ni direct exercise ke guti enjoy guti drugs riu karibido agoka no ndathire Biblia ni ngioya vasire ya Paul iria ugaga mwari witho itu kana ni muri witho itu to nginya uhikanie no ungigwa ni kwa mai wewe mutumi riu ndakethire mutumia tugiteithanie no muturire na ina maundu maya no ndo riu see what could I have done na mukirio hamwe tuna ciana itatu riu gym ya guteithiria ati uhoro wa kutiga drug addiction and all gym exercise riu number 1 ni esujugire cravings tariu muno cravings cia thigara na bangi niciukaga very heavy tondu mwiri tukoragwa na oxygen nyingi na maundu tacio so gym ni andeithagia hau na of course riu mwiri wa bana wega mundu ni igagwa wega tukoragwa uru kiuma mbabu wirore gecicio ni uge good na number 3 part time rimwe wakorwa ndurakithi gwika ati you see when you go to the gym you're tired by the time urakoma we munogu alafu riu we gym ni ukubota ku socialize na andu mwina similar interest socialize na andu aria kuri urathi wathimba megukorwa andu maku wathi guku acone gukorwa na andu maku riu through that I would say it's more holistic than just the physical health bit of it. Na kukurathi brothers ni murariha?
Kiria goro mwino igana itukoragwo ya bure. You see now of course tondu kuria ugu brothels kana strip club andu moka wira airitu acio kana atumia acio moka wira, so at the end of the day it's not free. No ririha either urihe through direct ama indirect means, either wenjedwe job igoro kwi imwe entrance oguo mind you ni ndaingiraga strip club mandikite not for under 21 when I was 17. That's the reality area. But niturenda kumekana. Yeah. No riu wambuire ke mugie na giikaro wega because information iria ĩ haha rĩ nĩ nyingĩ tũtingĩota within this ya gututeithia. Hey, thank you Jeff. Riu ndeke cigiri itigarite ri ukwenda kwira atia mundu ĩ haria tugikagoro mazoezi nigetha atigane na drugs. Number 1, mundu wothe arahũthĩra drugs kana njohi na nĩ ũrigwa nĩ ĩrakũremerera, itikoragwo kwenda kwa mundu. Even sex addiction tika mundu atuagetua ati ekore ni ara struggle. You may make the decision to start, but struggling is not a decision you make. Ni meciria ma mundu macenjagia, ni ngoro ya mundu icenjagia mundu agekora. Koguo utige kwimena, you have support kwi professionals tani ni ngoragwo na center kana office ungiuka ungijetha wega ni ukungora. There are other professionals, ni wega uka open up nginya kwi andu aria me bakubi nawe, aciari, mutumia, ukuga just I need help. Na ungioya njara ya kuiguru riria wi irimani, who knows, no one mundu angigutethia ukanyita njara kana ukanyita kamukwa ukeruta ugagetani 8 years later I'm sober. I got my life back together, I got an education, I got a family, I got a wife. It is possible to change. Na mutumia ni akuheire past yaku? Mutumia ndamenyaga bingo curu amenyire after. Tutiamenyanaga. Riu when story yakorire riu ndamubeaga story ugu ndirakube story ngamwira kwa banago na we became friends and later on ge propose ngekimwira riu I think niwe wibo and I love you. Kendige kwaria muno na mutumia ucio yabati utinirio kiande enima na hikio wa kanitha ni ani supportaga muno na gukorwo ati ni oi past icio na ni amwe valukaga na uguo na ka anyonire immediately after dauma rehab. No ni aria wangeneria ni ati no uti gubanga graduation fee. Kau. Lunges. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We kau kara hihinya na guku sana hakuhi guothe. Jisa tukirikia. Thank you Jeff ni rugano ru. Rũĩ ndũrĩ wakĩiguoro ndawĩigua no nĩguo aciari mabangaga kwa kushare. Yeah, but it's good to be honest. It's good to be honest. Na nĩ maĩ na ruo rũrateithia to accept reality. Aya rĩu ona ndorinda kũrora ũrĩa meka-inĩ itũ tũrĩ haha gwĩcirĩ haha nonga Josiah mũkũrũ gũtũkĩra nĩ ndĩ mũkũrũ no rika ritũ so ndorino hotete kweherera peer pressure. Aya Josiah ena miaka 18. Josiah ona hĩndĩ ĩngĩ no ndarĩ o mwana o haha koguo bado no ndĩragĩkũra ũkũrire and it is okay. It's okay. Yeah. And you should be proud of. Yeah. Doreen, peer pressure umeabuidete atia drugs na kaundu kari kweruta na rugano rwa Jeff? Nĩ karugano kega mũno na ndakena ũguo wahingũka tondu kwĩ ciana nyingĩ kũrĩa nja wanahitaji watu kama wewe na niĩ haha ndi ũmwe wa andũ arĩa marageri kweherera njohi through exercise. Yeah. Na nimejaribu nimeng'ang'ana of which at the moment it's working. Doreen na niguo uhana kairetu gakwa atiriri Doreen nĩ raruta atiriri koguo Josiah ungirehire Doreen eika na Josiah na uria eika Jeff atia kairetu gakwa ya you're trying to you're in it. At the moment I am very good. Josiah ni wega I'm doing good through gym. Niki gya gutwarĩrĩire kunyua
nĩ ndakagira mami muciĩ ngĩona nĩ ndĩramanengera mbeca nyingĩ mũno no ndireĩkĩra kaũndũ kega ngĩona arata akwa nĩ marathi sherehe mũno so nikasema acha nijaribu rĩu rĩrĩa ndatobokire ndathire irima iriku biũ ngwĩciria Jeff oka-rĩ mũtwethere andũ engĩ I think what we now do ona toguo tũrĩ na ageni maratwĩrora tũgĩka gym tũgabatara forum te Jeff ngwĩciria show ĩmwe ya addiction ĩyo ya sex gũka wĩika ĩyo ya gũbanga graduation gũka wĩika Niĩ kĩngĩkwĩre nĩwĩta Jeff wa graduation tondũ ũmũthĩ kau nĩ kangenia because and Doreen also thank you ladies matĩtĩkagĩra ku accept nĩ tũrastruggle na maũndũ ukiona arata aku are you the first born no ndĩna brothers atatũ igũrũ arafu sister yakwa ena but you're the first born daughter yes ndakuonera itini ukiambĩrĩria kũmakĩra yeah ukiona arata aku marathi mbere gũkĩra na ningĩ toboka rĩu na kũu njohi-inĩ nyũmba nĩ kũrĩka nĩ yarĩkire na ngĩgũra nginya yakwa so ukamakĩra yao na ukagũra yaku yeah rĩu rĩrĩa ndĩrokire actually nilianza recently kuona like hii pombe ina waste pesa tondũ no ndĩbangĩre ta ngiri gĩbaũ nĩ cia weekend peke yake gacoka ngarora like madi nĩ yakinya mbeca icio nĩ ciorĩra ũguo ngambi gwetha ingĩ cia weekend rĩngĩ so but through exercise so far napunguza yeah na familia yako mwene at the moment ndina miaka 23 koguo family ndĩramĩiga kando 23 yeah na ukahota gwakĩra mũciari na ukahota kũgũra nyũmba yeah Doreen wĩika thank you ukigeretie mũno yeah nĩ ugeretie mũno ũhotete gwakĩra mũciari na ukegũrĩra macio nĩ maũndũ mekao nĩ andũ a mĩaka 50 yeah nĩ ukigeretie na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnginyithia hau anginyithĩtie yeah rĩu gacohi nĩ ũthiĩte ũtigĩte so far ndĩrathiĩ ndigĩte kana heka mũndũ Doreen gagũtigire ũkĩri character development si character development nĩ mbeca financial mingi and then like napeana mingi nona yeah kiona kedishtiona ni njohi ni dinara tatu kene hamwe so uguo niguo ndekorire njohi-inĩ we tũgũkorwo na tabarĩra ya Jeff Mũriũka na Doreen wĩna arata angĩ mangĩtĩkĩra kwaria ladies na Jeff akorwo no ũkorwo nao mũke ta andũ ana then akorwo na nĩ Dr. Frank Njenga kana nĩ Professor Wangu kana nĩ Dr. Eunice Kang'ethe kana nĩ psychologist ũrĩa ũgetĩkĩra gũka twĩna ingĩ twarie maũndũ maya Gĩtĩgwo Josiah thank you nĩ tũbangagĩra programs very unique mwena wa Ngeci Mũrugĩro nake ndingĩriganĩrwo nĩ na andũ aingĩ team to Albert ngĩriganĩrwo othe nĩ Albert thank you team yothe ya ndagĩtarĩ mũrathimwo sana tondũ wa wĩra mwega Doreen ũkũgeithia ũũ no nyende kũgeithia mami mwena wa Naivasha Kinamba Florence ndakũgeithia harĩa ũrĩ nĩngwenda kũgeithia mama Angel sister yakwa Ekayole na brother ciakwa ciothe ci mwena wa Naivasha yeah aya Jeff nĩ njũĩ andũ othe makire nyaga nĩ ũgũka kũmagethia ũkĩraga atumia graduation sorry tondũ mwokire graduation mũkĩnjũgia so thank you na Jeff nĩ psychologist nĩ tũgũgwĩta as a psychologist now and also as a yes aturutire wĩra tũrĩkie na ka exercise kamwe gakũrĩkia okay Doreen tupatie mazoezi ya mwisho chest stretch tũrĩkie na ka exercise kamwe yeah stretch tumalize haya okay tukuinama ũguo haya count 1 2 3 5 6 7 8 9 10 tukukaruka mwena ũyũ ũngĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 good mwĩroreri thank you no iguo horo na ngwĩciria lessons iria tũrauma nacio haha nĩ rĩrĩ rĩmwe gwĩtĩkĩra ciana no cirike ndoro-inĩ
no tutiga titige na kutumathinikania reke tumarute na tukumaruta na wendo na mearia tiga kumathinikania makiria tondu ni uregwo miturire ya Doreen na Jeff yacenjirie mearia so ugima mwega wa mwiri nginya exercise no kirathimo wena gontukura gocokirie Ngai ngatho kwa heri na ukwe na weekend njema bye bye.